thĩinĩ wa rĩtwa rĩu itheru na inene rĩa Jesu Kristo, nĩtũkũnyiha mũno Mwathani mathaa ma rũcinĩ, tũkĩhoya atĩ Ngai mwega wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ. Thaa ici tũikarĩte thĩ na tũgakiraki, Mwathani aria na mũgambo na warĩrie ũmwe witũ kũringana na njĩra ĩrĩa iguaga nayo Mwathani. Na nĩtũneni Mwathani ũkũhũthĩra rũcinĩ wega ta coro waku. Ndahoya atĩ Ngai mwega ũngĩhũthĩra na kĩndũ gĩaku gĩbata, Mwathani reke ngorwo ndĩmwĩhokeku kũrĩ kiugo gĩaku na kũrĩ roho waku ũrĩa ũtũteithagia gũkũigua na gũgwathĩkĩra. Nĩtwarĩrie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. O rĩngĩ nĩ ngwĩgweta nĩ tondũ mũtugo wa andũ imwe nĩ mariganagĩrwo. Ngauga njĩtagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesu Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rwega nĩ ngenete no gũkorwo tu ndĩ matigari ma mwaka ũyũ wa 2026. Ti kwagĩrĩra gwakwa no ũndũ tu wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie nake tu, ũmũrore tu kahora, wĩonere ũrĩa ciama cia Ngai ikoragwo ihana. Mũtikũrorana, mũrorana ũguo. Akorwo ndũrĩ wona kĩama kĩa Ngai, nĩkĩo kĩu kĩa mbere thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Amen. Nĩ tondũ mwaka ũcio ũrarĩ mũraihu, nĩ tondũ mwaka ũcio ũrarĩ na maũndũ maingĩ, no Ngai aratũthara kũu guothe na nĩkĩo tũrĩ haha. Ĩthĩ kĩu gĩtikĩrĩ kĩama. So may all the praise and glory be to God. Happy New Year. Happy New Year 2026. It is indeed a wonderful year. It is indeed a wonderful thing that the Lord has allowed us to cross over. Bwana asifiwe. Ngai kena nĩ tondũ no tũragĩtungata wega, tungataga district ĩtagwo Ũtugi, na andũ Ũtugi no ndĩramona gũkũ. Mwathani agocwo andũ Ũtugi. Hallelujah. Nĩmagũkĩte na ũingĩ, ngwĩciria no roho ũkĩaragia nĩgetha moke manyitĩrĩre na mahoya. Hallelujah. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũthoma o ta hau twathoma nĩ ndũmĩrĩri tũramĩta if it had not been the Lord. Na tondũ andũ a PCA nĩ ega na nĩ mendete gũkorwo magĩthiĩ na kamũtaratara, no wega ũkiuga topic ya sermon ya ũmũthĩ iretwo if it had not been the Lord. Bwana asifiwe sana. Thaburi ĩyo twathomera ya 124 nĩ thaburi ĩmwe ya iria ciĩtagwo the songs of ascent, iria ciumaga Psalms 120 igathiĩ all the way to Psalms 134. Icio ciĩtagwo songs of ascent nĩ iria ciana cia Isiraeli mainaga hĩndĩ ĩrĩa makoragwo rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũrĩa Jerusalem nĩgetha makarongorie Ngai kana makagĩa na ihinda rĩa worship Mwathani. Na kuo marĩ rũgendo-inĩ nĩ mainaga nyĩmbo icio marorereire mathiĩte Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Na kuoguo no ngĩthikĩrĩria ciugo icio wega, ũcithome kahora, irathomwo ikahana ta rwĩmbo, no nĩ rwĩmbo rũrĩ na kinya ũhoro wa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo na ithuĩ rũcinĩ rwega Mwathani arenda gũtwarĩria kũhĩtũkĩra thaburi ĩyo, nĩ tondũ tũrarĩ rũgendo-inĩ rũraihu, tũrarĩ rũgendo-inĩ rũrarĩ na mĩikũrũko na mĩnyamarĩko na maũndũ maritũ rũrĩa rũrarĩ rũgendo rwa 2025. Na rĩu nĩkĩo tũhanĩte rũcinĩ rwega ta twakinya Jerusalem, gũkorwo tũrĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩ rũgendo-inĩ twerekeire na twetereire wega wa Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, twetereire irathimo cia Ngai ithiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo na ithuĩ rũcinĩ rwega turenda kũnyitana na ciana cia Isiraeli kana kũhĩtũkĩra ndungata ĩno ĩgĩtwo Daudi, tukauga atĩrĩrĩ if it had not been the Lord, ndiĩ tũngĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Kuoguo rwĩmbo rũrũ nĩ ngatho rũracokia, nĩ gwĩtwo tũretwo tũrĩ ta ciana cia Ngai, tũrĩ a Kristiano, tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokera kana rĩa gwĩcũrania. Ndĩrageragia gwetha rĩtwa reflection na Gĩkũyũ riugaga atĩa, ngeciria no ũguo ndĩrauga nĩ gwĩcokera kana gwĩcũrania atĩ kũu guothe-rĩ Ngai ndagĩkoretwo arĩ mwĩhokeku. Iwe nĩ ũrĩ na ũira atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ na ũira atĩ Ngai ararĩ mwĩhokeku in the year 2025. Thaburi ĩyo ĩgatũthomithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrokagĩrĩrwo nĩ maũndũ maritũ,
hindi ria turacemanirie na iundu cingitumakia ona imwe ingituruta thi ino itunine muoyo. Surely the Lord was on our side. Bwana asifiwe sana. And this morning nikio tuli thiini wa Jerusalem, nyumba ino itanetio na Mwathani, twatiga ikeno iria tukoragwo nacio nigetha tuke tuge ititherũ Ngai urari mwena witu. Koguo ri gwenda tugiciria horo wa thaburi iyo tukorwo tukimenya that in the new year it is a time of reflection, it is a time of renewal, and that is why we are here this morning. Twi haha tugena ihinda ria gucokia meciria maitu na thutha, tugena horo wa gucokia gukira tutucokere kuria guothe tugereire thabari yo yothe turari nayo ya 2025 na turarikiririo wega. Wenda twicirie horo wa maundu maiganona maria thaburi ino iratuteithia hindi ria tugwiciria horo wa gucokia ngatho. And number one is that we have to recognize where God has brought us from. No kinya tugie no horo wa kumenya na gutaukirwo kuria Ngai aturutite. Nikio Daudi arandika hau na Gikuyu akauga, if it had not been the Lord who was on our side, atitiga ni Ngai urari mwena witu. Daudi darambiriria no horo wa kuruhia, no aramba ku horo wa gwicokera kana guturehera mbica ya gucokia meciria maitu na thutha. Akira Israeli atiriri, tawiciriei tiga ni Ngai urari hori. Maundu mangihana atia? Christians this morning, to reflect on our rucini rwega wiurie mama matiga ni Mwathani urari hori, maundu mangihana atia? This is a time to remember the past dangers. Mogwati maingi maria turacemanirie namo mwaka wa 2025, kugwa tugwite na ithagathago tucemanitie nacio. Is it a time to reflect? Ugeciria meciria macio maku ucokie na thutha ukona ma, surely if it was not that God was on our side, iundu icio uracokera meciria maku ugaciona na thutha, iundu icio wahotire kuhituka, it took the hand of God. Bwana asifiwe sana. So if it was not God who was on our side, some of us would not be married. Ithu amwe itu tutingiahikire kana tutingirahikire kana tukahikania, no Ngai arari mwena witu. Amwe itu ona tutingire muoyo tungiathire tene. Amwe itu tutingire andike mawira maria turutaga. But look what God did. God intervened in his faithfulness in your life. Bwana asifiwe. Ndirona andu thiini wa nie ngoragwo ndi mu biashara na thiini wa business sector, andu ni maraina muno uria kuhiuhite na ni matikwega. Ndireraga andu handu macakaya-ini turari ati ni wega gwitikagira maundu uria mari, tigai kwihitha no hinga. If things are tough, you say they are tough. No riri, can you imagine thiini wa that tough sector Ngai ndanareka uhinge wira ucio waku? Isn't he a faithful God? Isn't he a faithful God? Reflect on the faithfulness of God. O gacira kau ugeraga kana kuurari, reflect on the faithfulness of God. Number 2, igaturirikania atiriri thaburi iyo, that we must acknowledge the reality of the situations that we are going through, kana the threat iria ciratugumeire. Miturire itu rari na maundu maingi maratu getagira hinya, kuri na maundu maingi turacemanagia namo matari ma gututhaitha. Ene uyundu iria ikuroraga ugakauga come uka. Nikio arauga atiriri, Daudi akandika hau ati they would have swallowed us alive, igira tumeririe turi o muoyo. Agacoka akauga ati muyuro ucio wa mai ni ungira tuhobaniirie tutuike agukuo. Haha Daudi akahuthira image kana imagery, aria mathomithagia githungu mo imagery niki ati arahuthira iundu takia tari nyamu cia githaka
kana nyamu ndĩani ĩratũgũmĩire. Maũndũ macio maritũ nĩmo tũraheo ngerekano ya gũtũmĩrwo atĩ ihahanaga nyamu ndĩani na ĩkahana mũihũro wa maĩ. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkarora kĩrĩkanĩro handũ kĩraria ũhoro wa flood, overflowing kana njũĩ njihũrĩrĩru makĩria, cikoragwo ikĩmean kana ikĩmaanisha mũihũro kana muniko, kũndũ gũkoragwo na kwanangĩka na ũhoro wa gũthĩnĩka, ona rĩmwe kwehutio muoyo. No kĩo Daudi nake arauga arahũthĩra ũhoro wa mũihũro wa maĩ. Na ũngĩkarora mũihũro wa maĩ, maĩ matirĩ tha ona tondũ tũmendete ũguo, mokaga magatharia, ũgakoraga kinya nyũmba ĩrarũgamĩte nene nĩ yathario nĩ maĩ. Ũkona mũndũ mũgima ũrũgamĩte wĩna hinya nĩ akuo nĩ maĩ na akaga. Bwana apewe sifa. Nikĩo Daudi nake arahũthĩra o ngerekano ĩyo, akauga ma nĩ tũngĩrameririo. Deacons, tamaka nĩ tũngĩrameririo nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo, nĩ tũngĩrameririo nĩ iũndũ iria irĩ kuo iria irakararia na irathiĩ mũgarũ na kĩgongona kĩa Ngai, tũngĩrĩ gũtambururwo tũgathira. But God was faithful. Wĩtĩkio witũ rĩ, ti kũrega ũregaga atĩ maũndũ nĩ ti mega, kana ti kũrega, ti kwĩhitha wĩhithaga kuma kũrĩ mogwati marĩa tũkoragwo namo. But wĩtĩkio witũ ithuĩ Akristiano nĩ declareaga atĩ our God is bigger than the problems that we face every day. Ngai ũcio tũtungataga na nĩwe tũrarongoria rũcinĩ rwega ararĩ na no mũnene kũrĩ mogwati macio mangĩratũmeririe. Praise be to God. And therefore we rejoice like the Israelites. Tukauga matiga mwathani ũrarĩ mwena witũ, tũngĩtambururĩtwo tũgathira. Aroro ũcio ũngĩũmũrie nĩ ndũ ĩngĩragũtambururire. God does not minimize our troubles. He helps us overcome them. He overcomes them for us. Kuguo na tukianjĩrĩria rũgendo rwa kwambĩrĩria kuina rĩngĩ tũthiĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026. I want to give you an assurance, brethren. Mathĩna no marĩkoragwo kuo, no tũrĩcemanagia na maũndũ mahana mũihũro wa maĩ, no tũgũcemania na moritũ matiganĩte, but the Lord will overcome them for us. Ngai nĩagũgũhotanĩra. Mbara ĩyo ti yaku, nĩ warũa mũno 2025. 2026 the Lord will overcome it for you. The Lord will fight for you. Come on, receive that. Amen. And number 3, igatũririkania atĩrĩrĩ thaburi ĩyo, that we must praise the Lord for his deliverance. Tukoce Ngai nĩ ũndũ wa gũtũnyamarũra gwake. Praise God for his deliverance. Daudi akandika hau akauga, blessed be the Lord. The snare is broken and we have escaped. Hallelujah. Atĩ mĩtego nĩ ĩrategũrirwo na tũrahota gwĩthara. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa marĩ kuo na hau thutha ithuĩ gwitũ nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa gũtega kana wa gwamba mĩtego nĩ ũndũ wa nyamũ iria ciokaga gũthũkangia mĩgũnda. Nyamũ igwĩtwo njege na nduta icio, ngũrwe cia gĩthaka ũguo. Na kuguo mĩtego nĩ yaikaraga ĩtegetwo mĩingĩ, harĩa mũrona gacĩra karĩa yoneka gategeragĩra, mũgathiĩ kinya ũngĩ wetagwo wa kĩhiũko. Nĩ mwamĩoĩ inyuĩ? Daudi akauga Aisraeli marategetwo o ta kanyoni, ona matirarĩ na hinya wa gwĩthara kana wa gwĩruta thĩinĩ wa mĩtego ĩyo marategeirwo. But you know what? God did not just help them. He broke the trap for us. Mwathani agocwo. Ngai tu ndanoka gũtũteithũra kana gũtũteithia kwema mĩtego ĩyo. Arokire we mwenyewe arategũra mĩtego ĩyo. Mwathani agocwo. And you see, mĩtego ĩyo hetegagwo ya gũtega nyamũ.
ndiatega gwekioneka ati onayo nyamu igiukanira ona uria ni mutego iyo noyo mitego ona thiini wa muturire muciukania tutegagira mitego teyo tutarona no Ngai uria tutungataga nionaga ugithii na njira iyo ni tondu wa wihokeku wake na tha ciake iguru ria miturire itu agagutegurira mutega ona utakumenyaga wathani agocwo tene tugaga ona ndukumenyaga uguo hari mutego utegetu no Ngai aratutegurira yothe. Bwana asifiwe. Some breakthroughs in your life in 2025 happened because God removed what you could not escape on your own. Ugirarekereirio uthii ugacemanie na mitego yo kana ukamikinyange ndungiretharire on your own no hinya wa gicoka kia Ngai urateithia gwithara na gututegurira mitego iyo. Hallelujah. Mwini wa rwimbo akiuga tutegurire mitego iyo tutegurire mitego iyo tuthikire marima thank you. Nima mitego irari miingi ririkana endwa itu ririkana arataku magerire njira iyo wageraga mekire maundu macio rokaga gwika no ni mategirwo matwikire kuhiukio ni mitego ya kihiuko. But look at you, you are here testifying of the goodness of the Lord. If it had not been the Lord, if it had not been the Lord, ndugire uguori auti ucio ngiumwire tiga ni Ngai, wacha tu tiga ni Ngai. Number 4, naburi igaturirikania rigi na rigi, confess your source of help. Aramera cokera irigi agatha kirindi akamera ta cokera irigi tiga ni Ngai urari mwena witu tugirari akuninu. Rucini rwega ndenda gukuria, where does your help come from? Uteithio waku umaga naku? Uteithio waku mwaka wa 2025 uraumire naku? Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Niguo ararikiriria haria kianda uteithio witu uri thiini wa ritwa ria Ngai mumbi wa iguru na thi. Bwana asifiwe sana. And this is a bold confession for us as Christians this morning, that our help will come from the Lord even as we march forward in the year 2026. The one who helped us in 2025 is not limited to help us going forward. Madhani agocwo Ngai ndanainuka na ndanacenjia na ndagucenjia uguo aratutwaranie na ithui no gutwarana na ithui no na ithui no kinya tuthie na mbere na kumbura ati Ngai we niwe uteithio witu, Ngai we niwe hinya witu. No tukorwo tukiona mahinya maingi mari andu athi monaga ta mari namo, kuri andu monaga mahinya mao ta mari ritwa-ini riao, kuri andu monaga mahinya mao ta mari thiini wa indo iria mari nacio, kuri andu monaga mahinya mao ta mari thiini wa connections iria makoragwo nacio. But for us this morning ni ihoya riakwa ati our confession will be Ngai ni atuteithagia, Ngai mututeithie, Ngai mututeithie. When your help comes from God, your confidence should rise. Hindi iria werekereria no getikira ati uteithio waku no umire kuri Ngai, ni atuheaga ucamba wa kuhota guthii na mbere na rugendo. If he made heaven and earth, angikorwo mbire iguru na thiri, what is that situation that you think is too hard for God? What is that situation irakuninaga hinya na igakunanga igagucucanga thiini wa mwaka wa 2025? Nothing. That is nothing compared to the creator of heaven and earth. It is nothing. It is nothing. Ndingi compare na hinya ucio tutungataga. Bwana asifiwe sana. If it had not been the Lord
let us remember to give thanks. Nikio ciugo cia gututongoria igutwiraga ati Ngai ndutwikire maundu manene. Ngai ndutwikire maundu manene. Andu a Ngai twendete rucini rwega. Before you open your mouth and complain, count the goodness of God in your life. Amen. Nitukoragwo muno tukiguciririo ni uhoro wa gwicokia na gucomplain na kuga ndiikite. Na rikorwo mwaka uyu nitugucenjia tukanjagia gutara irathimo kimwe gwa kimwe. Imagine, count, complain not. Uti ucio ungi kahoro mwire mandugecokie no kamuhutia na wendo muingi muno tondu riu taici andu mareka mathabu marine muno maraihu ma mwaka mugima umuhutie na wendo mwire please don't complain. Please count your blessings. Count your blessings. Hallelujah. Count your blessings. Niriwiriga guikara uguo ka reflect ukauga ima mwathani ndukoretwo uri mwega. Ndigatiga kuga uri mwega. Ndigatiga kuga wi Ngai. Maria mothe unjikiire baba ndikariganirwo nari. Mwathani ni atwikiire maundu maingi ma. Tugathiaga na bara iranina andu ikanina family ngima. Mwathani agocwo. No mawe uturaga uthiaga kiroko ugacoka hwaini. Mwaka mugima ona nduri wagurario ni murango kiuma ngari. Bwana asifiwe sana. Ndigatiga kuga uri mwega. Ririkana kuria kurutite. Ririkana bara uracemanitie nacio moritu ukahitukira handu. I was sharing with my district gamera ona riria urarwarite ugakoma thibitari ukaririkana ati gitanda kiu kuma ria kiigirwo thibitari iyo gikometwo ni aingi na matiinukire. Bwana asifiwe. We niki uhete mwathani ati ni wakomire no kiinuka. Ndiroririe mundu handu ati wiriga thibitari ri we acha woi ika kwari 2017 nirio ndiriga thibitari ona ti kurwara arwarite ni guthia thiete gutwara atimia angi makone murwaru uguo na ndari na history ya riria riga gugathi kuona ndagitari. Bwana apewe sifa. And you dare complain and you dare start questioning God. If it were not for the Lord, where would we be? It is time to boldly declare that God was on our side. God delivered us. Ngai agituhonokia. Ngai araturigiriria. God protected us. Agakuhumba tu agaguthara agakuhitha mathagu-ini make. Bwana asifiwe. Ririkana kairitu karia gatiare maandamano-ini kario nyumba kwao metha-ini ati rirathi kaumona kuu igoke kaingiriro mabati-ini karinga ukio. What do you think? You think you had a bulletproof head? But God protected you. Akiona migwi ukite gukwo ikwerekeire aramenyita na araunanga nigetha ukorwo uri mugima. It took the hand of God. If it had not been the Lord. And number 4, ati God remains our help. Taracenjia ari oho gutwira ni ngumuteithia na ni ngutwarana hamwe na inyu. Iwe na ni ukukineana. Ino ithoma ria keri Paul akandikira kanitha wa Philippians marua ma goro muno. Akamahe advice ya goro muno akamera. Nijue muri rugendo-ini ya Kristiano na endwa akwa. Na ni ngwenda kumuteithia thiini wa roho wa Ngai. Na noguo ngwenda kumwira rucini rwega that as we start the journey right now, raici ni hindi andu riu mararira riu kwarira nyamu iria twitaga resolutions. Hallelujah. And you see ndirathomaga handu ati resolutions pa research gekirwo gakionania thiini wa the city of New York. Ugikinya mweri imwe andu makona resolution, a whole list. I will do this.
haleluya nĩ ngwĩka. But by mid February ate mid ke cikorwo ona gũtirĩ mwararirikana ona ũrĩa ugĩte. Therefore I want to tell you with a lot of authority that before you resolve or before you do the resolutions, do a reflection. Do a reflection. Niyo na ni tondu mukunyona ona ni kuri hindi ndari na thina wa resolution hindi imwe ngiuga mama ni ngwanjiriria gym. I want to work out and I resolved that I want to work out. No thina uria ndari naguo ni kiratu itagurite gia guthie gym. Kiratu kiu ndagurire mwaka mugima. Bwana asifiwe sana. January ikiambiriria ngiuga ni ndirenda guthie gym no ndigurite kiratu. Ngigura February, ngigura March. Ndagurire kiratu kiu ngo November. Na ni thutha a brother, a friend of mine kunjira, mundu we ndugathie gym akonduru. You must purpose. Hallelujah. Even for you, as you start kwajia to make resolution, more so in the house of the Lord, do a reflection. Hallelujah. And nikio ndirauga Paul akamahe wosia kana advice ya goro muno kamera na noguo na ithu kirikaniro kiraturirikania twihariirie na twithagathagite wega kwambiriria rugendo rwa 2026. But what do we do? 4 things and then we'll be done. Nigetha mundu akarikiririe sherehe haria hatigarite. Number 1, tukerwo do not be anxious over anything. Amen. Tia utangika ngoro ni atia kana atia. Aingi tutangikaga ngoro kinya riria turi toro mundu ari toro nuthu ni iri toro no nuthu ino engi no kwaria raria uri uri icio riu ni ikuoneka. Be anxious not. Do not be anxious. Tero ucio ungi no mwire wega tugatangike ngoro. Tugatangike ngoro. Do not be anxious. Paul agacoka kamera, turn to prayer and thanksgiving. Turn to prayer and thanksgiving. Pray. Pray and give thanks. Brethren, let us turn to prayer. Ekei tutuike andu akuhoya. Na rimwe ni kiraga ga decide this week ihoya riakwa ona ritikwira Ngai ahe kindu. Because ona tamwire ni akoragwo ekiria ubatairio niki ikino ukorwo ri ya gucokia ngatho anything na ndakwira ona ungicokia ngatho wiki igiri ndungihota kuithirania maundu maria ungicokeria Ngai ngatho. Therefore Paul akamaririkania na ithuĩ no tũraririkania pray and give thanks. Cokia ngatho waikwo wega, cokia ngatho watungatirwo wega gwaku muciĩ, cokia ngatho. That is also a prayer. Nĩ tondũ mũndũ ũcio agwĩka wega nĩ wacokia ngatho ona nĩ wamuhe motisha wa gwĩka wega hau hangĩ. Mwacemania na brethren angĩ gũkũ kanitha-inĩ akugeithio kamwe nĩ wega nĩ kũngeithia ndakena nĩ gũkuona. You are encouraging that person. Let us be people that will change. Pray and give thanks. Number 3, akamera na niguo na ithuĩ tũraririkania, guard your heart with all diligence. Proverbs 4:23 itwiraga guard your heart with all diligence, for out of it flows the issues of life. Ngoro ici tu nĩcio ithothokaga mawega na maũndũ marĩa magĩrĩru. Menyererai ngoro citu. Andũ aitũ rekei tũgitĩre na tũthaĩrĩre ngoro citu mwaka wa 2026. Gĩtuĩke gĩthima kĩngĩnyuo maĩ. Bwana asifiwe. Ngoro yaku ĩtuĩke gĩthima kĩngĩnyuo kĩ? No tiga kũtũhe maĩ marũrũ. Nĩtwaigania maĩ marũrũ 2025. Let good issues flow out of your heart, but you must guard it. Niguo Paul aratwĩra. Na wa mũico tukaririkanio ti hau tũkwĩragwo namo maũndũ maya rĩ marĩa mega marĩa mahana. So what you are being told is
be mindful of what we meditate on. Rekei tumenyerere maundu maria turathugunda thiini wa meciria na thiini wa methugunda maitu. Proverbs 23:7 ni tuiraga, as a man thinketh in his heart, so is he. Riu kuringana na uria na meririria ma ngoro yaku mwaka uyu wa 2026 uria kwenda kuhana wambiririe haha. Bwana asifiwe. Shuga kiria kirathie na mbere. Hii shuga transactions iria irathie na mbere thiini wake wa methugunda maku. Na Ngai ni agututeithia. Ngai arotuhotanira. Ngai aroturuirira. Ngai arothie na mbere na gutuhitha mathagu-ini make. Ni tondu thu icio irari kuo ti ati ni itigite kumeria andu. Bwana asifiwe. No aria moramenyana na Ngai ri mari na ha kwihitha. Ti ati muiyuro wa mai ni urathirire na mwaka ucio wa 2025. Miiyuro iri okuona ni iri ukaga. But for us, ndiraroraga news, I think in the last 2 or 3 days, ndirona ati research irekitwo ni Infotrack. Na marauga ati percentage iria nene ya andu aria maroririo ciuria kana interview ya sample ya marari nayo. Maraugire ati mwaka wa 2025 matire mona mwaka muritu ta ucio. Na makauga ati twina a lot of optimism and hope that 2026 ni gukore mwaka wina ugaruruku. Mwathani agocwo. No nani ngakena ithu a Kristiano turi thiini wa Mwathani ri. Ithu tutiguikara turorete uguo ati maundu meige. Ithu ni ithu tuigaga turi thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ithu twina ha kwihitha na ha kwihocia thiini wa muturire. May the Lord be the anchor of your life in 2026. May the Lord help you to break through. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani ni tugukena na tugacokia ngatho. Ngai mwega ati ni uratwaranire hamwe na ithui. Na nikio tukunyitanira na ciana cia Israeli na ndungata yaku Daudi ikiandika ati ti theru Mwathani tiga ni undu urari mwena witu ri tungira haria kuninwo. Jehova Mwathani thengio ni guturuirira. Thengio ni gutuma tunua twa thu citu Jehova Ngai. Thengio ni gutuhumba riri waku Mwathani. Uratuma miturire itu ithakare ona kuri na mathina. Thengio Jehova Ngai ni gututeithia tu cross over tuingire mwaka uyu Mwathani. Na nikio rucini rwega turauga Mwathani kinya wa gicoka giaku nduri uranyihanyiha. Uri o hamwe na ithuĩ Mwathani. Ithuĩ tweririria Ngai gutwarana hamwe nawe. Tweririria Mwathani guturikania turi hamwe nawe. Twakweterera na twakwihokera maturire itu Mwathani na maundu maria tugetagira hinya Jehova Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ ni tondu turi atoria turi thiini waku Ngai. Gituteithie Mwathani tutigetange ona ki kana ki. Gituteithie Mwathani uhoro wa kuhoya na gucokia ngatho. Gituteithie Mwathani kugitira na kumenyerera ngoro citu Ngai. Iture Mwathani kwiririirie na ikwendete. Gituteithie Jehova Ngai ati methugunda maitu magakorwo mari ma maundu maria mangituteithia, maundu maria mangigocithia ritwa riaku. Twahoya riu Mwathani tukiambiriria muthenya wa mbere ati ni gutwarana hamwe na ithuĩ na Mwathani ni ugukorwo ri mwena witu thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. God bless you and have a wonderful year.